kuringana na riu ni haria hakiri ciakwa ciakinyite reke njuge ni twendanite njohi niyo ya muthukagia to no iwe ni mundu wa kwandikwo ni thirikari koguo mbeca ario no muico wa mweri anyua agoka kuhura riu na maita maingi ndahoyaga Ngai ndakainuke to kwihindi akiraraga nja ngahoya okorwo ni eguke muri ngahoya tu ndagoke Moonbeam niyo riu niyo ene niyo ene Vasita riria mendire kuruta thenema ingiri ngikiona nafasi ngiheo role kwa Njoro wa Uba riu kunjitagwo Jezebel kana Susu Stacy no ritwa riakwa ni Judas Njoroge niwe unjitaga Jezebel tondu ndi muru wagire kuhika ringi niki ni mundu wagire ni mundu ndagire ndi ndwaigua na mwana nie ndiri o umwe na mwana we no ndi ndagire nginya mundu wa kugia mwana ungi tikoraga waregira ni research ni ndira search mundu angiuka ndingimurega although ndingigitikira ningi aria othe mangiuka ni gugukidepend eguka atia urenda ukia ahana atia kuroragwo ki tall dark and handsome ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya metha ya Kagoni ngakunyita ugeni thini wa tafarira ya Why Are You Single njitagwo Monica Kagoni tafarira eno turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda yuikaine ta AMG Realtors turakumenyithia turi na project tureta Ahadi Gardens ni kuria mwena wa Kangundo Road handu hetagwo Kantafu brotisha 50 by 100 ukenderio na ciringi 790 na kenda na wariha cash ukenderio na ciringi 749 ugasave 50 ni undu wohoro makiria ri rukiaranirie na Martina na Beno turakuhe haha maguru-ini ma screen muthenya wa umuthi mugeni uria nyitete ugeni thini wa tafarira ya Why Are You Single ni mugeni Joey ni umui ni muthaki wa mathako ma ngerekano kana thinema cia Gikuyu ona cia Githweri na aroka haha aikarire ena ngofia igiri ngofia ya Why Are You Single na bado ngofia ya rugendo rwake rwa gukorwo ari mathako-ini ma ngerekano ni mutumia etagwo kana kaingi tumui na ritwa ria Madivan karibu sana Madivan marito maku makibande ni mariko njitagwo Jane Wambui wa Njeri Jane Wambui wa Njeri kwanyu ni kukihumo gwitu ni Kiambu Githunguri location sub location yitagwo Kimathi nikuo ciareirwo na ngarererwo ngathomera primary kundu gwitagwo Kabui primary o kuu Githunguri riu kuma ndagika 7 niguo ndokire Nairobi secondary riu thomeire Nairobi Nairobi ko ndathomagira gacukuru getagwo Shada High School kari na andu na hari oguo museum niki wagikaira oguo tondu na gatituraga nani wakirikirie ndiarikirie ndakinyire form 3 twatho airetu mathomaga rucini boys magoka in the afternoon kale miaka iriku iyo ni tanebe waga kurikia niki ke njuge ni icera ndaceri ndanyitanire na ria nduru he muiritu wanemirie niwe wagiririe ndikie cukuru Sumbu warire cukuru ni gutiga tu ndatigire ugithie ko ndiathire kundu kungi ndaikarire guku Nairobi aciari matigo kuhura ndiahurirwo no ndiagikire wega riu githomo gigithirira hau niho kwa mbere ukuingirira acting aca kuu gutikire kunene acting ngugiuka kuingirira na guku thutha-ini muno riu ndigukihika hindi iyo ni ukuhika ni nguhika wahika wina ta miaka igana uguo ndahikire na 18 tondu ndageire mwana na 19 hindi iyo ni muoyaga ibandi ibandi ni ciambiriirie kuoywo na niĩ ngĩthiĩ ngĩhenania mĩaka tondu hĩndĩ ĩyo ndoyaga ndiakinyitie 18 koguo ndarĩ na kĩbandi
Rĩu mũthuri ũyũ muonanĩra kũ? Mũthuri ũyũ rĩ tuonana through ibuku. Ũrĩa warĩ boyfriend yakwa ya mbere rĩ watheka nĩ ngũtiga gũkũhe rũgano. Aya ndakira. Atĩ ũrĩa warĩ boyfriend yaku? My first boyfriend. Tondũ arĩ o wa gwitũ gĩcagi rĩ. Rĩu ndoka Nairobi form 1 rĩ. Nake agĩkorwo nĩona wĩra o gũkũ Nairobi. Rĩu he ibuku nĩ ibuku wathomaga narĩo secondary kana nĩ ibuku rĩa ndiũĩ kana yarĩ story book no nĩ ndĩraririkana warĩ ũhoro wa ibuku akĩrĩ o yathi agathome. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnjokeria rĩ ndarĩ wĩra-inĩ agĩtũma mũndũ marutaga nake wĩra andehere. Andehera rĩ rĩu mũndũ marutaga wĩra nake wĩra agĩtũmwo akũrehera ibuku nĩ boyfriend yakwa. Andehera rĩ ngwĩciria andehera twathire nake nginya gwake aikaraga Ngara. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kwarĩ na inanda cia mũthiũrũrũko cia thani. Cia thani na nĩ ndendete rwĩmbo mũno. Rĩu twathiĩ gwake anjĩkĩrĩra nyĩmbo cia Charlie Pride na akĩrĩ ndũgũ yoimire hau ngĩtigana na ũrĩa ũngĩ tũkĩonana ũyũ na tũkĩhikania. Na mũgũikara ndũgũ ihinda iraya kana? Tũtiaikarire kahinda karaihu, twaikarire kahinda kanini mũno. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩikara kũu gwake. Mũndũ ũyũ mbere ũthiĩte gũikara gwake rĩ muoya na mwatuma ndũgũ rĩ ũrĩa ũngĩ nĩ akũmenya ũrĩa gwathiĩ? Akamenya thutha-inĩ. Akamenya rĩu thutha-inĩ nginya rĩu ndĩna nda nĩguo akamenya. Gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo? Aca gũtiarĩ thimũ, rĩu no cia wabici no ciĩtagwo atĩa call box nyamũ buthi nĩcio ciarĩ kuo. Akamenya atĩa? Ndingĩririkana wega ũrĩa amenyire no nĩ akĩmenyire nake agĩkĩhikania tondũ in fact ona first born yake rĩu na wakwa rĩ matiganire na hanini mũno. One rĩu nĩ wandirikania kũnene. Rĩu nĩ mwambĩrĩria gũikarania na mũndũ ũyũ? Nĩ twanjia gũikarania na mũndũ ũyũ. Na woha nda orĩo? Twaikarania rĩ rĩu nĩ tũgĩthama Ngara tondũ maikaraga na andũ angĩ erĩ koguo marĩ atatũ nyũmba ĩmwe. Tũgĩthama tũgĩthiĩ Huruma. Kũu rĩu nĩkuo twagĩikarire ngĩkĩgĩa mwana maica magĩgĩthiĩ oro wega no agĩkinya handũ agĩtuĩka wa kũhũraga. Reke nyambe njuge kwanja nĩ twatiganĩte na mĩaka 10 nake. Rĩu koguo nĩonaga ngahindĩkĩrĩ na wana. Mwana arĩra ũkarĩra? He hĩndĩ ĩmwe mwana wakwa arwarire ndamũtwara thibitarĩ ngĩthiĩ rĩu kũrĩrĩra kũu. Rĩu ndagĩtarĩ ona njũria nĩkĩ ndirahota kũmwĩra nĩ ũrĩa ndĩrĩ akanjĩra ni we mgonjwa ama ni mtoto. Hĩndĩ ĩyo mũthuri ekũ? Arĩ o wĩra-inĩ hĩndĩ ĩyo. Twaikara Ngari. Mbere ya mũkinyĩte hau hakũhũragwo rĩ hĩndĩ ĩno mwambanĩrĩria na mwagĩa mwana kĩhiko kĩna cama nĩ mũndũ mwendanĩte nake? Kũringana na rĩu niĩ harĩa hakiri ciakwa ciakinyĩte rĩ reke njuge nĩ twendanĩte. Njohi nĩyo yamũthũkagia tondũ nĩwaigua nĩ mũndũ wa kwandĩkwo nĩ thirikari koguo mbeca arĩo no mũico wa mweri anyua agoka kũhũra. Rĩu na maita maingĩ ndahoyaga Ngai ndakainũke tondũ kwĩ hĩndĩ akĩraraga nja. Ngahoya okorwo nĩ egũke mũrĩu ngahoya tu ndagoke tondũ oka mũthenya ũyũ ũngĩ atarĩ mũrĩu ndakoragwo na thĩna no anyua no nginya angĩahũrire. Ngĩkira ngĩrora na gwĩkĩrĩa ũkũrĩrio ũhũrĩirwo kĩ? Tũndũ tũnini ti atĩ nĩ ũndũ mũnene, tũndũ tũnini kũrũrĩrio cumbĩ tũndũ ta tũu. Tauko nĩ wakĩrũragia intentionally. Rĩu no ũrũrĩrio biũ intentionally na no ũgũgĩcirio nawe. No ũrĩrĩo nawe. Tũndũ tu tũnini tu o ũguo tu ũcarĩrĩria tu tũndũ. Na ũrauga rĩrĩa atarĩ mũrĩu ndagũkũhũra. Haya, rĩrĩa atarĩ mũrĩu nĩ ekũririkana nĩ akũhũrire? Rĩu tũtikwaria icio. Cigũkirĩrwo ũguo.
Rĩu nani ndĩrĩ o mũnini rĩu nani reke tũtigane na ndeto icio Monica. Mbere ya tũtiganĩte nacio rĩ nĩ ũgũcaria rĩngĩ ũteithio wĩre hihi mũndũ ũngĩmũikaria thĩ amwarĩrie mbere ya ũtuĩte itua rĩa kuma rĩ? Tondũ ndahikire duration ya mĩaka 5 rĩ, mĩaka ĩyo 5 rĩ, maita maingĩ nĩ marĩa ndacokete gwitũ. Rĩmwe na ndacoka rĩ nowe wanjiagĩra. Koguo nĩ twakĩaragia na mami. Kĩhiko kĩu gĩgĩthiĩ ũguo gĩkĩrema. Ngiumĩria. One. Niĩ no ndĩrenda kwenjera njũrie atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa watuire itua rĩa gũthiĩ ukiuga rĩu tondũ nĩ watwĩra nĩ wacokete kwanyu maita maingĩ ũkĩgĩragwo ũgacoka mara ũkauma ũgacoka ũguo. Mũthenya ũrĩa watuire rĩa mũico ukiuga niĩ ona ũke haha naũ ona ũke na mũbia kana ũke na popu niĩ kũu ndiracoka, nĩ atĩa gwathiĩte na mbere na wakinyire hau nĩkĩ? Okay, ndingĩririkana hasa ni kĩrĩa tu ahũragĩra itũmi icio ndingĩririkana tondũ naigua atĩ ti ũndũ mũnene atĩ ingĩririkana njuge atĩ anga rĩmwe anga ndekire ti ũndũ ingĩririkana. No rĩu nĩ ndakirire ngĩona haha niĩ ndirona mũndũ tũgĩtũrania. Kwanja ona nĩendaga ngĩe mwana ũngĩ na ihenya mũno na nĩ anjĩrĩte ndangĩenda ona ngĩnyua ndawa. Ngĩgĩra ndawa na ngĩhitha. Mũthenya ũmwe harĩa ndacihithaga gathandũkũ-inĩ karĩa ndahithaga rĩ, kwarĩ tũ suitcase twarĩ tũnini twarĩ twa red anga blue na niho ndaikagia napĩ cia mwana. Mũthenya ũmwe nĩ kagũire ndawa ikĩgwa. No rĩu hĩndĩ ona ngĩgĩra ndawa ĩyo nini ndawa icio nĩndoigĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa akamenya tondũ mwana ũngĩ tũtikũgĩa nake, hau nĩ ndambĩte ngekĩra hakiri-inĩ mwana ũngĩ tũtikũgĩa nake tondũ ndona tũtirĩ na maica. Koguo rĩrĩa akamenya nĩ ngakorwo ndĩ ready gũthiĩ. Rĩrĩa ona acionire rĩ, ona ndathũkire ũrĩa ndagĩciragia. Koguo ndingiuga nĩkĩo gĩatũmire atĩ ngĩthiĩ. Gũcokagia hau thutha nĩ tondũ ndingĩririkana itũmi biũ iria ciatũmaga tũrũe akĩhũre tondũ gũkĩrũa twakĩrũa nĩ kũhũrwo ndahũragwo. Otherwise nĩ kũringana na rĩu ndonire tũtirĩ na maica na ngĩgĩtua itua rĩa gũgĩthiĩ na gũthiĩ. Ngiuga ona anjĩra rĩu ndikũigua ngĩgĩthiĩ. Na nĩ agũkũiyĩra kama kawaida? Ngwĩciria ona nake harĩ o handũ anogire, onake harĩ o handũ hakinyire akĩnoga. Ndanjĩrire ona niĩ hĩndĩ ĩyo ndakoretwo ndatua itua rĩu. Koguo nake nĩ kũhikania hikanirie. O rĩo? Ũkũigua atĩa? Ndirĩ ndaiguire. Ndũiguire macio? Ndiaiguire ũndũ sincerely. Ndiaiguire tondũ ndatuĩte. Rĩu ũngĩtua ũndũ na ngoro na ũndũ ũcio ti ndũnaũtua hi na hi. Nĩ ũndũ ũkoretwo gũtua itua nĩ process. Koguo niĩ reke njuge nĩ process ĩyo ndakoretwo ngĩgerera na ngatua itua rĩ, ndieririre. No cio ahikirie magĩthiĩ makĩgĩa ciana na ihenya nginya magĩkinyia ciana 5. Makĩgĩa ciana 5 akiuma gũkũ Nairobi agĩcenjio agĩthiĩ. Okay, to cut the story short, nĩ atũmirwo anga nginya Machakos agĩtũmwo nginya Nyĩrĩ na Nyĩrĩ nĩkuo ahurũkĩire. Ndakoragwo ho by the way. Ũguo ndarĩ muoyo. Nĩ ahurũkire. Okay. Haya, mwĩroreri. Na ahurũkire nĩ njohi. Njiguaga akorirwo nyũmba tondũ na ndiakĩmenye nĩ kwĩrwo nderagwo nĩ mũndũ wakwa tũcemanĩtie thutha-inĩ mũtheri. Akĩnjĩra akorirwo nyũmba akuĩte tondũ he hĩndĩ arwarĩte TB na no atige njohi ndatigire. Koguo nĩ tayo ya mũnini. Nĩ reke tuge nĩ njohi ya mũninire. Haya, mwĩroreri ũkũnjĩtĩkĩria tũrũgame o hanini tũnyitĩte ũgeni mũthaki wa mathako ma ngerekano wĩ ngumo ũĩkaine ta Madivan agĩtũtarĩria rũgano rwake rwa Why Are You Single na oroho harĩa nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria harĩa ambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ co-act. Ndũgathiĩ haraya, ĩno nĩ metha ya Kagoni.
turagwita Ahadi Gardens na he mundu reyuria ni ha hau particularly Kangundo Road ha Kangundo Road mugunda wi handu hitagwo kana project ino ĩ handu hitagwo Kantafu ni 50 by 100 turakwendia na offer ya 750,000 cash payment wakeri ni kwina pricing ya installments kana kahora niyo staggered plan na staggered payment plan is 800,000 ukaja na deposit tuka agree either nie kana andu aria makiri timu ine yakwa tuka agree deposit ĩrĩa kwambĩrĩria nayo halafu balance ugakiriha na installment tugakia agree ni mĩeri igana ũgũkĩrĩha nigetha ũgĩkĩke atia ukirikie 800 iria na haria wakirikiria ri toho tugugika paperwork. Turacokereria thiini wa gicunji gitu gia keri gia tabarira ya Why Are You Single. Ndirehoka ni ura subscribe na ngehoka ni ura like video ino. Please ukiroragira hihinya ka icon kau ka like na korwo ndu subscribe itikira go subscribe. Riria wa like, riria wa comment ni uteithagiriria video iria twakurehera gukorwo igisuggestirwo andu aingi na cikoneka na njira nene muno. Tunyitite ugeni muthaki wa mathako mangerekano uikaine ta Madivan. Akorwo ni uri wa ni watchaga Central Cinema ni umuonete, akorwo ni wana watch Tahidi High wana muona, akorwo ni uri wa watch Inspector Mwala wana muona ni ukorwo agitutariria na kwa ihinda riri akorwo ni watchaga Joro wa Uba akuria Maisha Magic no nginyagia ukorwo ni umuonaga ni ukorwo agitutariria rugano ruru rwake rwa ku act no mbere ya tuthiete hari ku act Madivan ri ni watwira kihiko giaku kiaharaganire muno ni undu waku we kuhurwo mutumia urahurwo ni muthuri ri akoragwo to ni undu gereire ri akoragwo na gitangiko kihana atia ngoro-ini yake ni emenaga you know ni ri kuri undu kuhurwo ku affectaga self esteem yake muno tondu ni tanie ona ndoima kihiko-ini ri ni ngeikarire ngarituka nginya na he my cousin wanutite ni njikaraga ngarituka kuhurwo ti undu mwega ni ratuma ndirikane maundu mamwe mariganire tari we ndirikanaga tugithie anjirite tu ndiharirie atutware show mwana wa munini ona kari wa gukuo na ndiwe kani ni ndakiwite ni ngwenda guthie show kana niki no aguthire iteke endete kuhurwo ni andu bathi ni hindio ni kwari na mabathi makiria tondu akuhura mbere ya andu ni muriu ndirakwira ni muthu ucio ndari agutha atari muriu na riu ni anjira tuthie show ndiwe kani ndakimwite ni ndenda guthie show toima bathi ni ri ndiura gwathire akingutha iteke endete kuhurwo ni andu aria mari bathi ni koguo mundu wa kuhura mundu reke njuge ndukoragwo ri undu mwega ni utumaga mundu nima mundu ni emenaga no mundu ni aiguaga ruo ruingi tondu ndukiri na hinya ati ni mukirwe ati ni mukurwa na hindi no yothe arakuhura nginya mbere ya mwana haya riu ri wauma kihiko-ini ri niguo ukuingirira acting riu ndirehoka ndina kiruga kundu kunene muno ona kama turuge tondu ni urandirikania miaka mituku na itangiririkana wega biu ndikuingirira acting ndoima kihiko-ini ni nguikara ni nguhacu ni nguhacu maundu maingi kugeria biacara kwandikwo kuguothe gwacoka gukarema na mwana urarera urio wika mwana ndirarera ndirio nyiki ndaraguteithia riu gitige uguo kwanja tondu nginya ona agithie form 1 tondu ona ario wira ri oigire tumutwarire fee structure na ndarutire ona ndururu ona twari maisa ni ona muthi watuirie murakaru ni undu wa undu ucio wa your son ni oithe ni amui ndoigwa ni ona hindi ara itine maronana ndamurihiire koguo no ni ndateithiririo ni mami tugigithomithia mwana koguo ndari kumuthomithirie riu kuguka kuakti gwakwa ri
niĩ ndoka kwa act VCD icio ima thenema yakwa ya mbere ya guthaka ya VCD icio ima twathakire na yari ya mundu witagwo Macharia mathakaga na mundu ura wetagwo Whispers uwe etagwo Mufogothi something Mufogothi ucio niwe twathakire nake riu nie thenema yakwa ya mbere no ni ndiakiri yakwa yari ya ucio producer niwe ndirariganirwo ni ritwa riake no mwa Githendu etagwo Githendu no ti Githendu ura makoragwo na wanda huhu Githendu ngi ni ndiukira giatumite maritwa makorwo makinyitanira ucio niwe ndathakire VCD ya mbere ya thenema yetagwo Gakoro Gakwa Gukarangwo muthuri wa hithaga mbeca akiona nyumba gwake gwithagirie tahuthagirwo agiikia mbeca hau rungu riu ndiuraga wathire mutumia na mwari ri makiona makiethagirie ri tahuthagirwo kairitu kerwo ni nyina gakie riu ni ndari nyina ri koigire mami ona ina maratathi gakiongerera utungi tunini mbeca ikihia riu muthuri arwarire oigaga Gakoro gake ni gakarangwo oigaga Gakoro Gakwa Gukarangwo tutiramenya niki nginya ya twagicokire tugikimenya iyo niyo yari thenema yakwa ya mbere guthaka na riu ri hau nigetha uthake thenema ino ya Gakoro Gakwa Gukarangwo ri ni Mufogothi uyu wa kuona ona wina talent ni Githendu niwe mwene thenema nie twina Mufogothi ni wira twaheo riu na yangi Githendu akuonera ha ona Madivani ena talent yakwa ni atwikire interview twina mutumia ungi ngigituika nini ni ndakihituka so ya mbere niyo urauga ya Githendu kumania na hau uguthi nako kuma hau ri Githendu na Githendu acha tuthigũikaraga tondu Githendu riu acokire agirie kwanjia guthaka gu produce cia Kinjaruo hau niho uria nyonire etagwo Kihoto akianjia riu kunjita thenema-ini ciake ni twaikarire muno na Kihoto ona no riu reke njuge Kihoto niwe watumire menyekane kuma hau na ici cia Kihoto bado murekiro VCD no VCD ikendio ni ikugurwo ngwiciria ni ciaguragwo ni riu acio nio makiri ma producer riu ithuĩ wathi we wathaka wanengerwo mbeca ciaku ni uguo nduri undu ungi ukirumanirira naguo tondu we ni mwakiumanwo ni twaikaragire nake nginya nike njuge niho riu ona ritwa Madivani riamenyekeire turi o hau uguo ri ni twambiriirie guthaka nginya na Kihenjo Kihenjo uyu mwe Kihenjo ni tuthakite muno nake irabu-ini uyu wi Kameme theci uyu koragwo Kameme ni tuthakite thenema nyingi ona ndi mutumia wake na ni thenema iriku ririkanaga mwathakite na Kihenjo teno ya ngoro ya Gakoro Gakwa cia Kihenjo ni nyingi ona ni ngindirira mundu ungi arandirikanagia ati ni aronete angigicokerwo Kameme turagio we wina miaka igana mundu ndiũ kana ni ndoririo 70 ngiuga ndĩ na 70 kana ni muthuri wakwa oigire muthuri wakwa ri Jonathani Jonathani ni ndui ni mundu gotereragira thenema cia Kihenjo tondu Jonathani ndakiakaga aiga ena miaka 70 akirwo we wi hakuhi gukua riu ona ni ira ndiraheagwo mundu aranjiraga ni ekwĩroragira otherwise ni nyingi na he ingi gwatuikaga tuthiaga maruga-ini ati norete ni tondu twathi maruga-ini thiaga ngaria na ngaia nginya cabaci na ni moko na ngeia cabaci ugaikia muhuko nganeana na hau uguo cinukio ni nyingi cia Kihenjo twagithakire kuma hau ri na muguthi guthaka kila mahali mwikire VCD muthie irabu-ini kana icio ni twathakaga irabu ni twathakaga irabu-ini tondu ni tuthakite muno Homeland na kirabu kingi Thika kuu nikuo twathakire kahinda karaihu na Turako kuma hau ni twamenyanire na Lavender uyu koragwo Inspector Mwara twititwo ro handu wira ungi
nĩ andũ angĩ rĩu hau nĩho twonanĩire na Ravenda tũgĩkĩheana namba ngĩmwĩra harĩ kĩoneka nabasi no ũkĩnjĩte twaikaranga nĩ akĩnjĩtire ngĩthiĩ rĩu ngĩanjĩrĩria gũthakaga ningĩ Inspector Mwara no rĩu ndĩ extra ti atĩ nĩ hĩndĩ ciothe nĩ rĩrĩa honeka tu nabasi ndĩrafit ngetwo o twĩ Inspector Mwara nĩ ndathire ngĩũria wĩra mathainĩ rũu ndathiĩ ndoria wĩra mathainĩ rũu rĩ tondũ producer wa mathainĩ rũu na Tahiti akĩrĩ o ũmwe etagwo Catherine wa Mũyũ ndathiĩ nabasi ndionekire mathainĩ rũu yonekire Tahiti ngĩtwo kũu ndĩ Mama Faruk kũu nakuo nĩ ndaikaranga o ndĩkĩrĩ o extra ngagĩtagwo reke njuge niona mbeca cia gũthũkũma ngaigua wega cia gũthaka rĩ nĩ Tahiti nĩkuo athũkũma wega ti wega ũguo tondũ nĩwaigua ndiragĩtwo hĩndĩ ciothe no nĩkuo kwarĩ kwa mbere gũtũma nyite mbeca nyingĩ ta ngiri 50 rĩu ũguo cirĩ hamwe cia gũgĩthaka twaikaranga kũu nayo yoka yathira ngĩanjia gwĩtagwo Vashita ĩno ĩroka Maisha Magic ĩyo yũkaga Maisha Magic East Vashita ngĩtwo ndĩ extra rĩu kũndũ twagĩthiaga kũrũa karate ndiũ kana nĩ ũrĩ Wadahu nĩwe wakoragwo Mr. wa ng'ombe kũu kũu twathaka rĩrĩa Moonbeam nĩyo ene Vashita rĩrĩa mendire kũruta thenema ĩngĩ rĩ ngĩkĩona nabasi ngĩheo role kwa Njoro wa Uba rĩu kũu njĩtagwo Jezebel kana Susu Stacy no rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Njoroge nĩwe ũnjĩtaga Jezebel tondũ ndĩ mũũru yonaga hana Jezebel na rĩu kũu nĩkuo ndĩ kahinda-inĩ gaka nĩ rũgendo ta rwa mĩaka 10 na kĩndũ rwa kũ-act ndambĩrĩirie gũthaka 206 nĩguo ndathakire thenema ya mbere wanĩ producer a thenema ciaku tũrĩ o Tahiti nĩguo Advance Pictures nao manyonire kũu nakuo nĩ ndathaka o kahinda ndathaka Central Cinema rĩu Central Cinema by the way ona nĩ Inooro rĩa hingũra kĩrĩa Central Cinema nĩguo ngwendaga kuga Advance nĩ agĩthakaga nĩ arĩ na production yake akĩnjita thutha wa gũthaka mũno nake rĩ ngĩona onaniĩ no wega ngĩhingũre onaniĩ kambuni yakwa ngĩhingũra Agape Production ngwĩciona andũ aingĩ nĩho rĩu nĩ magĩcionete Central Cinema nĩ makĩonete haya rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ wĩ mũnini harĩ ũgũtũtaragĩria wathomeire primary na gũkũ Gĩthũngũri Kambũi wacoka woka gacukuru kangĩ haha wauga gacukuru getagwo Shanda High School na wakahũthia mũno ũga nginya gatagĩtũraga ndiarĩ thukuru nene nĩwi aca hĩndĩ ĩno yothe rĩ nĩ wonekaga ta wĩ kĩheo gĩa kũ-act kana woka kwĩmenya baadaye anga nĩ ndarĩ na kĩheo kwanja he mũthenya ũmwe ndirikanaga ndekire ũguo ona hĩndĩ ĩyo ndĩ primary gĩcagi rĩ twahinga cukuru nĩ tuokaga Nairobi kwĩ mami rĩu mũthenya ũmwe twarĩ aranji rĩ twĩ ithuothe nyũmba rĩ tondũ twarĩ o rĩu niĩ na my brother na my sister kau kangĩ kamwana gatiarĩ gaciare twĩ nyũmba rĩ na mũirĩtu wa wĩra twarĩa rĩ ngiuma hau nja ndiũ kũrĩ hakiri cioimire ngĩciria ta reke ndekie andũ aya ngiuga Wambũi wĩ mwega mami wanyu ekuo koko mami akiuga wega karibu no
twathekire muno ndiä ndariganärwo nä kaå ndå kau na to ndiå ndeciririe atä a otherwise ndio ndä primary rä nä twagäthiaga kå inä ra Kenyatta ongorwo nä Sunday school mwarimå agagå ka nä niä ndathomithagia ngoiria må hothi twarie tå gatwara oro gwake ongorwo nä niä nä nyinä ire Kenyatta ä nä nyinä ire Kenyatta tarå rä kå mwamuinagä ra he kamwe karä a ndakå ithagia keragwo atä rä rä Wambui mwega, Wambui mwega, Wambui mwega, niwe watuciarĩire njamba ĩno Kenyatta sijui kindu ta kiu uguo koguo hihi ndarĩ na kĩheo no ndiamenyaga arabu ona nginya twĩ parade-inĩ rũcinĩ he mwarimũ wendete mũno kũnjĩta hoithie ndiũĩ nĩkĩ monaga ndiũĩ ngwĩciria rĩu tũngiuga kĩu no kĩheo rĩu kĩoimĩte kũu guothe ũguo ngwĩciria reke tuge ũguo hihi na leadership no korwo na ndĩkĩrĩ o leader aya ũguo twĩtĩkĩria twambe tũrũgame hanini tu nĩ tũracokereria ndũgathiĩ haraya na ndũkariganĩrwo nĩ kũ like the video na gũ subscribe. Good afternoon, everyone. My name is Grace Geshema, all the way from Baltimore, Maryland. I'm at AMG Realty, picking up my promised titles. So they have delivered, and I do appreciate working with Martin Ithenje, very honest business person, if I can say. And I highly, highly recommend the company. I am pleased because I have worked with a few people who haven't been very straightforward or trustworthy. These ones delivered as expected. So I do appreciate it. Thank you. Tũrĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya Why Are You Single na tũhetwo wĩikaro nĩ mũkawa wa Sportsview Kasarani gũkũ no wĩgĩre mweke wa gũka gũcera gũkũ ũcerie family yaku ũcerie ciana ciaku nĩ kũrĩ swimming pool by the way kwĩna kũndũ kwega gwa ciana gũthakĩra no mũke gũkũ gwĩkĩra mĩcemanio ona mũngĩenda kũrara o gũkũ rĩ mena rumu njega mũno cia gũkoma na namba ciao nĩcio ici tũkwandĩkĩire haha Sportsview Kasarani na thĩinĩ wa tabarĩra ya Why Are You Single tunyitĩte mũthaki wa mathako ma ngerekano wĩ gatũ ũĩkaine ta Madivan rũgendo rwake rwa gũthaka mathako maya rũgakorwo nĩ rũgendo rũkĩrĩte o mĩaka 10 na nginyagia ũkũrũ-inĩ waku no ũra-act haya ndũrĩ wamenya kwanja ũhoro-inĩ wa mĩthako rĩ o ũrĩa mũndũ arakũra rĩ noguo athiaga akĩgĩaga na demand haya haya na rĩu rĩ he kĩũria ndĩyũragia rĩrĩa ngwĩrorera mathako ma ngerekano ona nĩ njũĩ mwĩroreri onake no yũragia kĩũria kĩu ta rĩu rĩrĩa muoka na let's say ta rĩu thinema ya gũgeta gakoro gakwa gũkarangwo gakoro gakwa gũkarangwo rĩ kana rĩrĩa gwatuĩka ũtunguhĩte tondũ nĩ ũraiya irio cabaci nĩ tũndũ muonaga tũndũ tũu nĩ tũrahanĩka thĩinĩ wa matũra maitũ society-inĩ itũ rĩu mũgatũrehe mathako-inĩ ma ngerekano kana ideas icio mũcirutaga ku tũcirutagwo mĩtũrĩre-inĩ itũ gũthaka na nginya ona nyĩmbo ciaragia ũhoro wa maũndũ marĩa makoragwo kuo no ũine kana no ũthake ithako ũndũ wanaigua wanekĩka kana ũndũ we ũrĩ wahĩtũkĩra kwĩ mũndũ ũngĩthaka thenema ya mũtũrĩre wake nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo oro namo nakuo rĩu gwĩkĩra nĩgetha yumĩre ĩrĩ comedy kana kĩndũ kĩra yani nĩ ũrorota society no ũgatuorota na design ĩgũtũma twĩthekerere rĩu kĩu nĩkĩo kĩheo rĩu kĩu nĩkĩo kĩheo atĩ na nĩkĩo cimetagwo mathako ma ngerekano ndiũ kana ndahota gũcokia ũrĩa ũroria nĩ tũranyitana haya hena ũndũ ũngĩ ndĩreyũria ta rĩu kĩhenjo-inĩ ũkũ act wĩ character fulani
haya woka nĩ Njoro wa Uba ũrati wĩ mũtumia mũrũrũ nginya mũno andũ mamakaga mũno nini haya woka hii nĩ handũ hangĩ ũrati wĩ mũtumia mwega mũno wa kanitha roles icio gũtinda ũgĩcicenjacenjia rĩ mũndũ ahotaga ũguo atĩa kana no kĩu rĩu nĩkĩo kĩheo atĩ no ũhote gwĩtua kĩndũ kĩũru na no ũhote gwĩtua kĩndũ kĩega no hii kwĩ role mũndũ acainaga nayo piũ nginya kamũhana kabisa ta rĩu mũtumia ũrĩa wa Nigeria rĩ Patience rĩ ũcio ona ũngĩmũhe role njega ndondekaga ĩkiuma wega onekaga tarĩ gwĩtua no ĩrĩa njũru nĩyo yamũhanire biũ otherwise niĩ hakwa ndiũĩ kana nĩ ndakinya hau andũ no angao mangĩtwĩra atĩ role ĩno nĩ atĩ ĩno rĩu madivani ĩno nĩyo ĩyo rĩu ongorwo nĩ ĩyo njega kana nĩ ĩyo njũru andũ no mangĩtwĩra nĩ ĩrĩkũ no niĩ tondũ nĩ ngĩikaraga ngĩcenjagia na no we ũkĩakti nĩ hau wĩiguaga ta mũndũ haha nĩho hanjagĩrĩire mũno rĩu no njaririe ũhoro wa ĩno Karen ĩyo ya Jezebel nĩ enjoyaga mũno tondũ ngwĩciria ũguo tiguo hana nĩ enjoyaga mũno rĩu ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga nĩ njiguaga ndĩna gĩkeno mũno ngĩthaka ũguo rĩu thakaga Njoro ndĩ mũndũ mũru ngwĩciria hihi tondũ ndingĩkĩhota gwĩkorwo ndĩ mũru ũguo rĩu nĩngenaga ngĩtua ndĩ mũru na rĩrĩa ũgũthiĩ na gũkũ barabara-inĩ no nginya ũkorwo nĩ ũrũgamagio mũno nginya twana ona nĩ hĩndĩ ndĩramenya Maisha Magic nĩ ĩroragĩrwo mũno tondũ nginya twana wonaga tukana mena nyina nĩ gakũrora gwĩ tũngĩ rĩu tũnene tũgũka kũgeithia ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ tumĩte Mombatha rĩ o gũthaka Njoro twakinya SGR rĩ rĩu thigari nĩ iramenya tondũ ngĩkuo rĩu nĩ kamũgithi gaka kangĩ gagoka kũiga andũ taũni ona ũcio mũthigari akĩnjĩra nĩ andĩhĩra maica ma kũmenyeka ti moru no ũramenyeka na ũndũ mwega rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ ndĩ thĩna tondũ nĩ njũĩkaine na njũĩkaine na ũndũ mwega haya na rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ kwĩ mũirĩtu ũrakwĩrorera akauga niĩ ndũrĩte nyendete kũingĩra thinema-inĩ thinema nĩ irĩhaga thenema no cirĩhe gũkũ depend na woimĩrĩra mwena ũrĩkũ for example ta rĩu nĩ ũkuona thenema ĩno ĩratũraga kwĩra ĩtagwo Maria ta rĩu mũtumia ta ũcio wa Mr. House rĩ ũngĩmwĩra thenema itirĩhaga rĩ ũrĩ wamuona handũ hangĩ ndũrĩ wamuona handũ hangĩ okire akiumĩrĩra handũ hega rĩu hihi ndiũĩ kana mũndũ take hihi no ecirie guothe gũkoragwo kũhana ũguo nĩkĩo ndoiga thenema no irĩhe depending na woimĩrĩra tondũ ta rĩu angĩgĩkorwo nĩ ithuĩ icio twagĩthakaga hĩndĩ ĩyo ya VCD icio cia twagĩthakaga rĩ na kũu twathiaga irabu-inĩ rĩ no njuge kweri thenema nĩ irĩhaga nĩwe ũngĩtwĩra VCD tiendagia na tuonaga ta mũndũ werutagĩra nĩ waigua ithuĩ nĩ wĩra twaheagwo mũndũ werutagĩra rĩu toguo tũcutaga tũkendia inoro rĩ no ige we nĩ athũkũmaga nĩkĩo ndoiga thenema no ĩrĩhe depending na harĩa ũkũingĩrĩra no ta rĩu mwana waku angĩkwĩra niĩ nĩ ndĩrenda gũkinyũkia makinyũkia maku kana mwana wa sister yaku kana mũrata mũirĩtu ũke akwĩre niĩ nĩ ngwenda gũtuĩka actor kana actress nĩ wĩra ũngĩmwĩra ingĩrĩra ndingĩmũgiria tondũ wĩra wa thenema nĩ ũgũthiĩ wagĩrĩte kũringana na ũrĩa kũragĩa na platforms maingĩ ta rĩu ndũngĩringithania na rĩrĩa mwathakaga VCD nĩkĩo ndakũhe example ya hĩndĩ ĩyo kana hĩndĩ ĩyo nĩ tũngĩugire atĩ nĩ irĩhaga tondũ rĩu twagĩcũnĩtwo nĩ Initakĩ twarĩ acũne biũ ona mũĩkaine ũguo mũĩkaine nginya ta rĩu no nĩ ndirikanaga Kĩhenyũ agĩtũra he hĩndĩ oimire Rũngai nginya taũni magũrũ no he mũthenya na ti rĩmwe
na he hindi aheirwo lift ni muthuri aturaga oragia muthuri ucio korwo no macemanio muthi uyu no ko ndikika ni agitura ka ndiui no tene kwari hindi yo twambagiriria ithuiri na riu akenjo makiria hau kabereri hindi yo gutiari kwega reke tuge riu kuma gwoka ma TV ma platforms itondu nginya na YouTube ungigikorwo Ngai nä gå kå rathimä yo onayo no å gå gwä thå kå mora onayo hau ona nä ho ngwendaga tå ke tondå nä gwakinyä re kä hinda kå roka TV cia gä kå yå ainoro kameme rä u ningä rä u kwä na må rurumo wa social media platforms indo ta Facebook Instagram TikTok ekuo thaa ici YouTube icio kå rä å ndå cicenjetie mwonere wanyu wa mbeca guoka nä gå thaka mathako icio nä icenjetie na nä igå thiä icenjetie na ngwä ciria maå ndå nä mekå gacira we nä å rä YouTube channel nä ndä YouTube channel nä ndä rekagä ra thenema mbere ndä rakinya handå ndä raremwo nä gå cuti rä ngä tondå ndä raheaga mbeca wega å ndå ingä hota gwä kombora makamera na ngä rä andå na ndä he location ndä raremwo nä gå cuti thenema rä u nä guo ndä reciria å ndå å ngä å rä a ingä ka ngona no hote kå interviewaga andå o to å interviewaga na njarie kaå ndå gategå korwo gakä rä a mbeca nyingä otherwise no ndigakä hinge channel etagwo atia channel yaku etagwo Madivan Production Madivan Productions nä tå kwä ra mwä roreri athiä a subscribe hau må no no mbere ya tå hingä te tondå producer akwa aranjä ra tå hinge ndigä ra tå hinge itagå coketie itagå coketie kä hiko-inä gä aku rä u wanjokia tondå wä tabarä ra-inä ya why are you single nä ndä renda ume haha warä irie må tumia thaa ici å rarä ra tondå kä hiko gä ake hihi nä gä akuire nä wahikire rä ngä ndiahikire rä ngä na tigå kiuga atä ndingä hika wagire kå hika rä ngä nä må ndå nä wagire må ndå ndagire githä ndwaigua na mwana niä ndä rä o mwe na mwana nä ndagire nginya må ndå wa kå gä a mwana å ngä ti kwä raga waregire aca ndionire må ndå å ngä rega na må ndå angä å ka rä nä njugaga maita maingä ngoiga nä å racanji nä ndä racanji må ndå angä å ka ndingä må rega although ndingä gä tä kä ra ningä arä othe mangä gä å ka nä gå gå egå ka atä a å renda å kä ahana atä a nä wega å gä tå he hamwe neni gakä rä a å retha tå tigagä å ke å gä tå rege å gä tå rega å renda må ndå na tå beca of course ndingä kenda må ndå tarä na mbeca atä tå hothanagirie maciringi tå gå re cumbä tå gå re thå kå maä no nginya gä korwo na kanyamå no nginya akorwo na kanyamå gake na agä korwo kå roragwo kä tall dark and handsome nä wora ndikuona au nä wora ndingä ona haya no wone ngai no å njå rage ngorwo guo biu Monica no wone aiko nä å renda mwä thä nä å kwenda mwanake acio no å ngä ona mena kä rå gamo kä u å retha må thuri ndangä oneka no inya tall dark and handsome må thuri aca akä rä nginya na public opinion ä yo ndikwenda otonaga kå rä athuri matarä nda we ti aingä ndä renda acio å mwe wacio matarä na nda nä kä o tuona wagire twanyita wagire wekorwo nä we weka må ndå aikaraga å guo må ndå agä cagå raga tokä rä atä gä othe kä rä å ka atä å kamå kä ra aca må ndå nä endaga kå heana standard ciake no wendi wake å rä a angä enda nä kä rä thä na
Aya twire channel yaku nä rä kå nä getha to subscribe na å twä re kå rä a tå ngä kuona ng'enda-inä cia ũkinyanĩria na kana nĩ ũndũ wa mũndũ wa fit description nĩyo wagweta na no ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ. Ũkwenda twambĩrĩrie na namba? No twambĩrĩrie na namba. Namba yaku ya thimũ. Namba nĩ 0723 638 479. Tũrĩ hau ha namba, sorry, tũrĩ hau ha namba rĩ, nĩ ũrutaga mawĩra ta ma MC, gũtinia keki. Mau nĩ manemire. So namba tu no yake waheana. Tũrenda gũ promote hustle yaku. Akorwo kũrĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga. Ũndũ rĩu namba tũraheana nĩ rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa harĩa. Tall handsome men. And tall, dark and handsome. Okay, sawa. Kana mũndũ ũngĩkenda kana ona mũndũ ũngĩkenda kwaria nani ũhoro wa mĩthako. Tondũ ndigĩtigĩte gũthaka. Facebook nayo tũkũmĩona. Facebook ndĩĩtaga Madivan Jane. Aha, Madivan Jane. Aha. WhatsApp to ũkĩrĩ na namba to sawa. Kana WhatsApp rĩ. No yo. No githĩ to wĩna namba ya thimũ githĩ ndũgũkinya. Ai kare Madivan ũkanyonia ũhoro. Aya, nayo YouTube channel ya. YouTube channel nĩ Madivan Production. Aha. No ndĩmũhoe mũno mwĩtĩkĩre kũni subscribe na mũshare nĩ tũgũtwara nĩ ngũrehe indo. Nĩ ngũrehe indo. Aha. Njeru. Nĩ ngũrehe indo njeru na njega. Ona ngorwo ti necessary rĩ thenema. Okay. Haya nakuo kwa Njoro wa Uba tũrĩ kuonaga thaa cigana? Kwa Njoro wa Uba kũu rĩu nĩkuo ona nyonekaga mũno kũrĩ Central Cinema. Tondũ every Thursday. Thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ every Thursday Maisha Magic East. Haya, thengi mũno Madivan nĩ weiguĩra mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũ support Madivan na kĩheo gĩake kĩa mĩthako ya ngerekano. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ harĩ YouTube channel yake ĩtagwo Madivan Productions, wambĩrĩrie na gũ-subscribe, ũcoke wĩrorere thinema iria ekĩrĩte hau, thinema cia maũndũ matiganĩte, no roho nĩ atwĩrĩra nĩ egũkorwo akĩongerera maũndũ mangĩ merũ, fresh and new. Na tũgũkorwo tũkĩrorera. Nĩngũkena mũno. Na ningĩ nĩ akũhe namba yake ĩrĩa tũkwandĩkĩire haha, hihi ũngĩkorwo kwĩna thinema ũratunga na nĩ ũrabatara mũndũ wa kũ-act, no aigua Madivan atwĩra ũrĩa ũrakũra noguo ũgĩaga na demand. Wow. Tondũ ti andũ aingĩ marika maitũ mathakaga. Koguo ũrĩa ũrakũra na ithuĩ ũrĩa tũrakũra noguo. Rĩu nĩ ũkona wĩra wa gũthaka wa kũrakũra. Koguo nyanjĩrĩrie kwĩruta rĩu nĩ ngũkuona ikaraga bampa na niĩ. Bampa tu bampa na niĩ. Nĩ wega mũno Madivan nĩ gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ ona rũgano rwaku personal na rũgano rwaku rwa acting. Na nĩ wega nĩ kũhe mweke ũyũ. Ndakena mũno. Na ũrĩngĩ roreria kwa metha ya Kagoni, please kimbia kwa hiyo YouTube channel Madivan Productions, mũsubscribe na ũview thinema iria agwĩkĩrĩire hau, na hau nĩho tũgũtirĩhĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya AMG Realtors. O rĩngĩ tũgakũririkania tũrĩ na project tũreta Ahadi Gardens kũrĩa mwena wa Kangundo Road, brotisha 50 by 100 ũkenderio na ciringi 749 749 cash offer, na ũkĩrĩha installments nĩ 799. Aranĩria na Martin na namba ĩno na oro ngatho cia mwanya kũrĩ mũkawa wa Sportsview Kasarani nĩ gũtũhe wĩikaro na nĩ gũtũhe handũ ha gwĩkĩra video ĩno. We thank you so much for your continued support. Nawe we niwe ũnyandĩkĩte, please ĩtĩkĩra gũ-subscribe na kũ-like video ĩno. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.